Ndĩrenda nĩgetha tũrũgamĩte oro ũguo nyambe he Kamondo acokia ngatho kũrĩ andũ aya arũgamĩte ũguo arĩkia gũcokia ngatho Kamondo nyita microphone warĩkia kumania na hau haicio harĩa igũrũ kĩgongona-inĩ nĩkĩo kwamũkĩrĩte anointing coka ho wĩhũgũre ehũgũre abata tu Kamondo abata thank you may God bless you. Ndĩrenda acokia ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ngũnengera Pastor Gĩtahi nĩgetha tũrĩkĩrie na blessing na arathimithie iheo iria mwaheana kũheana kũrĩa mwaheana kuma ngoro nake Ngai nĩwe ũrathimage hitho-inĩ na tondũ igũrũ nĩ rĩhingũkire nĩ njũĩ rĩkũhingũkĩra mũndũ wothe uma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thank you. Kamondo nĩ ndeto iria waragia ciothe aria Mwathani agocwo rĩngĩ igũgĩcokera njĩtagwo Kamondo tondũ nowe mũgũgĩcangagĩra no njuge nĩndahotwo nĩ wendo wanyu na nĩ mwanginyũkithia ikinya rĩngĩ nĩ ndĩrona ũguo ndiaugaga no njĩke kĩũndũ gĩũkwo gĩthemba gĩkĩ. Ngwĩrire wega maitho ma kĩroho nĩ monaga nĩwona Kamondo nĩ araigua kĩroho-inĩ Kamondo nĩ araigua kĩroho-inĩ atĩ mwaki ũrĩa wĩ gũkũ onake ndeciragia no wakane ũũ kĩu nĩ kĩroho tondũ ndagĩkĩonaga andũ othe ũrĩa mareka tondũ rĩu nginya aini arĩa ndũrĩte ngĩiguĩte rĩ amwe nĩ twakĩhutania agĩtĩkia no ngĩthiĩte handũ ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ na ngatho anga ciakanwo itiraigana makĩria njokerie Barothi onawe Master wa Simon aya nĩo monanagĩrĩria cioro kũrĩa nĩo ma director ndũrĩ watiga kũnyingĩra mũndũ wa Ngai tũtũgana na Kamondo anjĩtaga Master wa Simon nĩo meranagĩra ũkwĩgonya ũguo wathiathia na hau mbere no menye he ngui rĩu nĩ akũmakia rĩu nĩ ndacokia ngatho mũno na reke ndĩmũhoere ĩtiguo ĩthi haya Mwathani nĩ ndoka mbere-inĩ yaku Jehova Ngai ngĩgũtĩĩa na ngĩkwambarania nĩ ũndũ wa ũnene waku Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wanjĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũheanaga favor na gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa arĩa me muoyo na ndũroraga background ya mũndũ kũrĩa aimĩte Jehova gĩtũmi korwo warora maitho niĩ ndingĩtarwo korwo warora magũrũ niĩ ndingĩtarwo korwo warora kũrĩa mũndũ aimĩte niĩ ndingĩtarwo no ĩndĩ Mwathani Jehova tondũ ũrĩ tha nĩwe ũnjiguĩrĩire tha na ũgatũma ũkahe gwĩtĩkĩrĩka nĩ ndahoya Mwathani Ngai ithe witũ ũrathime andũ aya mũthamaki wa arĩa me muoyo matema itemi kũrĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa ndaigua Mwathani Jehova kenio nĩguo na kuma ũmũthĩ ndahoya favor mawĩra-inĩ mao promotion kwambarario nĩwe mũno na njĩra nene ũini arĩa moka nĩgetha manyitanĩre na niĩ Mwathani ndahoya maine nginya andũ metĩkĩre Ngai makĩria ma mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya mũthamaki wa arĩa me muoyo kũngĩkorwo no ũmwe mũrũaru haha kumania na rĩu Jehova tondũ kuma tene ciĩga nĩ ciathĩkaga na nĩ ciagwathĩkagĩra ndahoya igwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩna ũgwathĩkĩre na arĩa othe maruta Mwathani Ngai ithe witũ ũromahe favor na gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa arĩa me muoyo arĩa manyitagĩrĩra mũthamaki wa arĩa me muoyo mũtũrĩre-inĩ wakwa buroti-inĩ gwitũ Jehova Ngai mambararie na angĩ mekĩte ciĩko cia goro mũno na matiendaga kũganwo rĩu ndikũmagana ndametanĩra kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mwega ndahoya favor yũke na mũkubio ndahoya mũthamaki wa arĩa me muoyo irathimo ciaku ũrathime nginya Barothi ũmũiguagĩre tha ũmwĩkĩre maũndũ manene Jehova Ngai tondũ niĩ korwo nĩ niĩ ndĩroragio Mwathani Ngai ithe witũ ndiũĩ ingĩgeka kĩndũ ta gĩkĩ rĩ na rĩu Mwathani ũrehete nginya ndungata ciaku rathima nginya mũtungatĩri wakwa Pastor Gĩtahi nĩ njũĩ ndĩ mũnini mũno ngĩmũhoera Mwathani no ĩndĩ Mwathani nĩ ndanyiha mbere yaku tondũ gũkena nĩ arĩa menyihagia nĩ gũkorwo nĩ ũmambararagia na nĩ ũmaiguaga ndahoera andũ aya favor na kumania na rĩu matigatara hathara nĩ baida thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ũndũ wa rĩtwa rĩaku na ndetĩkia amen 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 wapi makofi jameni Ngai amũrathime
Wow. Tondu ndirĩ na ciugo. Thank you. Thank you. Thank you.